Oh yes, and that woman is fully to blame. Yes. For our problems. Yeah. Na muthuri uyu. Mutumia muthuri ucio? 100%. Yes. Tondu kwira gwatiri ni Biblia. Mutumia muge akaga nyumba yake nake na moko make. Amen. Adora mwana kila gwika ate. Uri. Watu maciana kila gwikone ithe. What's wrong with your head? Hey. No. Yes. Wake up like the rest of the women. Yeah. Yes. And yes. do the needful. Yes. Yes. Tikakura kaciana cia kuimenya uguo niguo ateithia akora. Ati baba akoragwo ati no neirwo kirabu. Yes. Ati no tumire ciana kirabu ati haria bypass athi umurore kana bypass. Ina ni ciana uratuma. Uratuma ciana ciaki. Ndwitware ho urute fracas. Yes. Yes. We ciana itari ho. Ciana itari ho. Acoke arute bio we uwike ore ukwenda gwika. Thio mukore. Yes. Enda umpate hapo. Yes. No ngikora ara mamuthirukirie by the way. There is something that you can do. Yes. Tondu ringi no ugikore ona ena arume. Nio mamuthiurukirie. Maikarite na arume. Yes. Rero kuona. Ona ringi ni umoya arume acio. Yes, ni umoi. Na tondu kiinukaga ri ndokaga ndainukaga ri. Na ni wake mukora ri. Ugithie hau agikinya hau ukimageithie. Ugicoke omere mokire. Yes. They will wake up. Arume. Megukira tu. Tau nyina mburu angitokora uguo twega cege gututhiurukiirie oiweiga ukirai oyu watigwo. Reke ngwire ndiria kamuti. Igiukira ndirathia gagwathirira kou. Atiriri icuba ya mutwe. Ezuba ya mutwe. Ndio monyita ugo ta mundu mekara uguo. Reke nguteithie ngwire. Riu hau reke nguteithie ngwire. Riu hau niho mundu okiraga. Yes. Tondu icio ni ndeto cia andu aigana. Eri. Riu atikoragwo ati ndingiukira. Ugukira wega unyite tucuba twaku. Umeherere. Aikare thi ha. Aikare thi ha. Ndoroka akiohaga cuta. Ati nareke nguteithie ngwire. Ucio ndungimuhota. Ona muhana oro uguo. Muhana uru kwenje gucoke gutuike ati methe wa muma arume atano. No anyita. Yes. Na hena arume angi riu hau. Marigiceirie gucoke gutuike kuiguike ati ni mutumia wa Saimo. Aya angi nginya ara maima irabu icio ingi moka kumuhura inyui. Muri arume. Muka kuhurwo. I've seen it. Yes. Yes. You've also seen it. Yes. Yes. Ila anyitaga metho uhaha. Yes. Akamevererekia iguru tiso tuanyu tuothe. Ugacoka reke ngwire ruma waiters tona waingi ni atumia. Na ukaigua makenete magicangiria. Macangiriete muno. Yes. They are very happy. I'm telling you. Let me tell you. Ngwire nyina ngari akiuka tukore nyone ni athigeria cuka okorwo ni cuka imanagu kana nguo ni amithiniikira wega kana guthithie kaguru ndu maguthithagia kaguru uguo no anyita ni ndarabatara kunjira njehere okwa kindu gyaku nekaja mukana kwa ndina kona tubiro twakwa gotigio kiuragwo tutiragwo hamwe nyere nyinukaga no atainukaga wacoka muhare mathi kona-ini ucio nake kari mundu mwana kunake aikara akira ndainukaga anyuaga uguo acoka agaikara riu hau thi. Yes. Na agacoka akauga atiriri mutumia oro ucio niuziwe ni nyenderio oita kama nikuzie nini watu nyenderia we ukaigua kira karora ona no arore kiria kindu oro kou nyenderia teria ndwenda wacimenya cia kindu kiria kia goro muno nyenderia teria anyita riu we nawe no ukirire no wambire gukira ndungiaria riu hau wi muthuri na wi mundurume kano nduri undu ungi ni gukira you keep quiet wanyita riu we wi muro muburude riu ndurega ruoro riu hau ni ukimuria atiriri wa kabaiko kawagiuka amara ndiroka koguo riu arume acio riu ni oguragira njohi guku niko tainukaga rikora gicauti niko sauti kwa ndu ni arume anaku matikwiraga uinuka kwa mukago ithe matinukaga jariria ri nditigana na arume acio ndiraria matinukaga ona we na nduranyenderia matinukaga tutinukaga turi othe
apikaga maitira kila mundu eri arehero njohire arehero ndamenya rĩngĩ nginya kũmĩkunũra ndangunũrĩre no we. No, you have seen them. Of course. You know how they behave. And you see, yes. Maita maigĩrĩ acio rĩu makorwo mahana ũguo rĩ tamaga mũico nĩ ũkoraga kwa gũkĩrũgama. Yes. Ndũĩ kĩrĩa areka nĩ kũgitĩra aragitĩra mũciĩ wake. Exactly. Nĩ ũkoraga gathuri kau nĩ gacokia maitho na thutha na meciria na thutha gakira gakona atĩrĩ what is this that I've been doing. Yes. Na wonaga maumanio ũguo makaumanio eragwo ndiragũtiga. Tũthiĩ wĩke ũrĩa ũgwĩka no niĩ ũmũthĩ tũtireka atĩa ndiragũtiga. Na ithuĩ tũgatiga tũkiuga atĩrĩrĩ agathuri kau ke mũtumia mwega nĩ ũrimũ ũgakoragwo naguo. Nĩwona kagĩrwo kĩrabu no kone angĩ wakwa ndangĩkũgĩra kĩrabu wakwa nĩ anya na twarĩkanirie no aramũgĩra kĩrabu nakamwĩra mainũke no korwo nĩ mũtumia mũrunu angĩoka acoke umagane nake athiĩ make no nĩwona aramũgĩra hau mainũke no kamũndũ kau onako ti kega twamenyete rĩu wikendi ĩrĩa ĩngĩ twagatigire thaa 11 Thursday rũcinĩ na Friday gatĩathiaga wĩra na ngĩũka Saturday ndagakorire na nguo ro icio ũguo nĩkuo gatĩinũkire na Sunday rĩu Sunday kĩndũ thaa kenda nĩ ũkahũragĩra kũnjũria ndĩkwa kĩnja karenda kũinũka thaa icio rĩu kuona thikũ igĩrĩ ũrarĩte nja rĩu makoragwo na atumia ega niĩ kono wakwa rĩu angĩretha njithiri nĩ gũkombora ngĩrakombora reke ngwĩre ũrũme ũrĩa ũkoragwo hau ũrũme he ũngĩ waingĩrire tũtietereire atwĩre twehere niĩ kwanja tani ndamuoneire mũrango-inĩ agĩtonya ũkĩona ũrĩa arahuia ndonire maitho ũrĩa ikia ritho ũguo agĩspoti mũrũme no agĩkinya hau niĩ ndiarĩ hau ona ingĩ arĩa gũka kwamba kwaria nĩ makorwo marĩ anini agwaka kwaria andũ mama mũcokanĩria akeheragia akeka atĩa mokaga he handũ mahutagia metha thĩna nĩ rĩrĩ kũhutia metha rĩ nĩ angĩkora ningĩ hakĩrĩ nginya na mabeithi rĩu angĩkora rĩu mwena ũcio rĩu hatikoragwo ũndũ ũngĩ ona ethaga ithanwa wona ũgeraikia maitho ũguo menya aretha ithanwa anyitaga metha ũguo akakamĩine akamĩkirie samacoti nĩ twarĩ gũkũ taũni and then it happened one of the musicians yes nĩ arĩ na another musician. Yes. A lady musician and a gentleman. Yeah. Yes. And both of them were musicians. And then we are in that place, all of us. And nĩona tũtiikaranĩtie nao. Aca. Tũtiikaranĩtie nacio. No reke ngwĩre. Tondũ nĩ kũrĩ mataragia. Ucio rĩrĩa atonyire mũrango-inĩ ũguo rĩ rĩu mũtumia wa the gentleman the goat wife wa mũtumia wa Kandeno musician rĩrĩa atonyire ũguo rĩ akĩona ũrĩa harĩa rĩ na ũrĩa menake rĩ nĩwona metha ĩrĩa onire ya mbere ndendire kũmenya nĩkĩĩ kĩ hau oire cuba ithuĩ yokire gĩtũitagĩrĩria njohi ithiĩte metha-inĩ ĩyo so it happens. Yes. Don't get to Masiana. Asa. No, you go there. Enda upigane. Enda ukafight huko. Na ndio utaheshimiwa hata zaidi. Yes. Na wanaume hao na wananga watasema wewe ni mwanamke wa heshima. Uguo by then gwathuri acio mathia makiugaga. Na ndũgagĩthiĩ kũrũa na ũrimũ. Tondu no ũhũrwo no rutwo nja nĩ arũme arĩa angĩ ndũkũmbanĩrwo ndũngĩhũrwo nĩ arũme ndũngĩũka ũnyite njohi atĩ ũraitĩrĩria andũ othe kĩrabu arũme matingĩkũhũra kata arũme agima tarĩu ona nyina Ngarĩ no kerute mbara hau atĩ njohe guoko niĩ ndĩmũgũthe ona ngĩitaga 10,000 mwera guoko ni we nĩ tũkarĩhania baadaye kabai mũcobu maũndũ ma kĩmũciĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ rĩu arĩa marũaga rĩ nĩ mũirĩtu ũyũ okorwo haima na mũirĩtu na mũtumia ũyũ wa mbũri nako gathuri rĩ gagacekeha gagakũra ũiguaga kũrĩa thima kũrĩa atĩ nũ woragwo wathiĩ atĩa niĩ ndakũra ndona ndihota gĩconoko kĩu hena majeraha
Kaigua no mutumia no ndatigira ucio muiritu muma nake ri ni agutha mutumia na hinya muno muingi ucio hinya muno ne gutha mutumia ucio twamugira ne tugauti mundu tutingitikira mutumia wakwa urwo no uria tuona nawe no akuhure we ogiyokora ugi ino ni gukuaga mbara kuria matuikaga disazi kinya mageterwo bouncer ri uria arehire fracas kirabu kegima na muthuri ni umire athie muthuri aima athie ucio no okugirite somoka no kiona agikora somokania nake ningiona kiuria kiria ndiuragia ni atiriri uyu ni nyina wa mburu ngitiguo ni angora na ngitiguo na ngora ndi na muhiki aroria muhiki ki ni tondu aramuria riri ni tondu ni we ni uhikanitie uramenya naki muhiki ucio no ndi hikanitie aramenya naki no nginya akorwo ni we ni uhikanitie no ono korwo muhiki uyu ni we ni hikanitie ri nyina wa mburu ndaguo kwasiumu ati muhiki uyu ni we ni hikanitie koguo ndaguo kumuria anything nike relationship ira ihore it is between me and her not this third party wanyita third party ndariho wanyita koguo ucio naguo kuheo gitio oria atiriri karwa mukoragwo no uyu angiuga iri akirwa ati ukimenyage ni wakwa munengereria hau tu magare no mukorwo mwe vestri uraneanira vestri munengereria njike atia urengereria atakenyuite we aja kunywa mathire maria mundu ciakoragwo nigetha make decision ya kuma nyumba aikouma nyumba uragira mundu wa kumprotect gwetha kirabu-ini machungu maria makoragwo na gucamuka kuria akoragwo acamukite ekorwa na igana hena undu uria already ngoro yakwa ikoragwo imwirite toguo ndiroria kekorwa na igana na akorwo no cio mwinake athingi akarwa no ngi bado kegutura arwaga keiko ni kugiginya egutura arwaga keiko ni kugiginyanira athirire dikuhurana aza rajita aza ono gikorwo ni amukanitie na munyitite thimu-ini na akamwira utigane na muthuri wakwa tondu muthuri ucio ni mundu mugima na muiretu tikwerehe erehire metha-ini aza ona ni gwitwo metagwo ahingi acio ni gwitwo metagwo na ndionaga uru wao tondu maheni maria makorwo mahenetio reke nguteithie muthuri uyu muhiki ucio agatuika ati ni uikara haha gutire mundu wendete athuri ene ndukanahenio ka muthoni we ni wendete alafu no kiendete kuna mtu anapenda baba ayago wendo kiria wendo muthire atari maheni maria makorwo maigirirwo uu nginya muhiki ucio agoka akenyihia hau akamenya we niwe wikuo akona riu niwe ground iyo niwe wi ground iyo uri wayuka akimuria ki waka umuhararite ukimuhura kana cuba uramuhura na cuba okuohwo tu na muthuri waku agautwara igoti-ini na igwo gituirwo ndagoka ugituirwo ndagoka ugituirwo mĩeri 6 bila fine gatwaria uhoro wa